Ndaina wega we mitambo-ini nguragia tiri ndinyihitie na ndukaria wana Samido no kuria horia kameme gaku Samido Samido menya ni ndagutangathire ndasi yaku ugiuka Kenya Samido menya ni ndari na ihoru muno riria makoyete Toxic Love Yes. Samido menya nginya riria weritwo uthi kuria uge tutam ni ndaguteteire muno Noguo Samido riria mendaga gukunyita ni ndaigiriirie muno niguo Samido menya kaundu karia uranjira twisi ato ndire ndirera andu na haria wendaga kundwara ndire ndoiga no mĩario yaku ni gucungirira ndigano ingikorwo inene muno guku Kenya na kuria na Kenya kimeibiwa riu aria Dori atiriri wenyihitie Gladys Muthoni wa Kirumba niguo ithairimo no mind whether wira ungi ungiruta veterinary officer athetoriku veterinary henya mwitagwo artificial insemination AI ndi batara qualification ni batara oguo kuraihu ta gwa thirikari oguo naguo muturite mutwikite tondu ini naguo ni muorano na riu ri Samido ni kurenga ndwara kurarikana ni kurarikana na kurio kwambia wira kana ni kwa andu kana ni kwa ng'ombe no riu ri he andu makumisgaidire Muthoni my dear tondaigua gugituika mutumia wa muthigari ni muthigari mutumia wa muteti ni muteti riu wathi weciragia yakuraga handu hothe weciragia weka undu ucio uri na gata Salim Junior ande mutumia wa Salim mutumia wa muini ti muini weciragia wa icio ni muini uri na gata Salim Junior muthenya uyu tatoe Samido wakiria gikundi kiria getagwo Queen Jealousy pole sana my sister aterere Samido Samido mana niguo nguaga nawe cuare no warie ati nie ngoro na guoko kuroihu nikio ndoka ndinyihitie haria otherwise ingeria uru muno no ndoka ndinyihitie korwo ni kwaria uru kwendaga kuga ati atarie ni Friday ni tuguce uraina ku ndaci umuthi kwanja umuthi ndathi kundu gitagwo haria the other place umoja umuthi rucio wi Ndambi rucio ndi Ndambi kuria gwitwa Karati na kuria ni headquarter ya Mulima we headquarters cia Mulima ni headquarter kuria Ndambi mwena Tony Yangi kuria twina Tony Yangi Sade wiku Sade ndigakirikiria hau je ino ya ha tutagwo Ruiru oje bypass bypass na tondu wanareha gitangatho guku ni ni ungiariha mbeca nyingi riu tarie riu ta mundu mwega ithairimo ndauga atiriri andu ciothe ndona matina qualification na kwa hotika maigatwo ku nowe ndauga ugerio ndungi no amenya uri no igate mundu no mwendu no muhe kuria guthi ndagwethera wira utarabatara maundu maingi urakwalify na mauthi maku uraihu wa guoko na wira ucio ni wa veterinary na guthio Nyandarua na no menya wira ucio ni wagire gitio tondu tene andu aria wakora baba wanyu ni veterinary mari na kindu gitagwo low self esteem yes tondu mathie guchongoana ndungicinda wirago we baba wanyu ati ng'ombe mona ng'ombe agikira bara makuragia baba wanyu ni arikanitie neno arigo wira no agire gitio cio koguo na ndaumira ni turinyuaga handu hau urathie akuria umoja na cinurwo ira nducinurwo riu ri bodyguard yaku yoma riu ni uretha wira ndu no kimenyerete cuma
Rudia da wiro gitondo. Ni uratiranirie. Kana ngwete njorua ya kothi. Ndita njorua ngigende to ciothe metha iguru. Koguo ngwete njorua ya kothi. Koguo riu ukwenda tiriza mamake oke mbere kana oke mbere? Reke mamake ambe oke. Ladies first. No maundu macio ona makaga drama wala makio niki. Na nie airetu kuona mekira kinya kia jini gicagi makahingira na thutha. Magithaka volleyball. Koguo ndiramenya we aramakio niki. Koguo Kenya thati kindu kirire ati kiramakia andu. Kindu gia kumakia mwana witu. Ongira thuri atia ni undu wa uhoro wa go respect atumia njorua ya kothi. Athuri no mokire gwakwa mucii. Umere uria wonire. Ndibata uguo na mihehu tondu. Ndakwandikagira tutawa turiku twa guturwo ni nda. Anga omeprazole anga getagwo riri. Ino anjiria mucio etagwo atia? Nexium. Hindi ya Nexium mugite ni guthukuma kana ni gutinde kuri muturire. Ni ndari na iroda cigana riri cia nda. Tukagira handu ndiari ya thukuma ndonaga igikerwo ngaigua ngathi itikanda. No na githe ndurona ona tondu uranjinura hau na githe ndiakwirire Nexium. No andeithirie nikitana gucinura acio angi ni kuingata ndaingata. Neguo munene nyamo itikwenda itherũ ikĩrĩithio. Koguo njĩre athuri menda gũtarwo moke gwaku matare na mihehu. Ndimahehere na mihehu. Ni ugacokia kara handu warũmĩirwo. Ndikageria. Niĩ ndarũmirwo nginya ga kũgũrũ. Ateke. Ndarumirwo nginya ga kũgũrũ na mandĩko nĩmo maugaga mwendi gũtarwo nĩ mwendi ũmenyo. Na mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru gĩtangĩteithĩka. Koguo mũndũ etikagĩre gũtonya ũndũ ũgĩra. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ingĩkwandĩkagĩra Nexium na ngagũtukanĩria na Augmentin. Njĩtĩtwo kinyonyo. Anakuingiria. Jangiri dosi. Sinema tupatie hiyo sinema ingeitwaje? Wacha tujaribu kufanya TBT hiyo sinema yako ingeitwaje? X askari. Kidogo tunamuona pale ukipenda zaidi ni Jangili dosi. Jamaa mwenyewe ni kilo 30. Training alifanyiwa kiganjo kwenyewe. Akapelekwa Gilgil. Lakini hawakumfundisha mapenzi haijui karate. Njaa ya mwili ilizidi. Jamaa kumbuka kutoka kiganjo ilikuwa ni miezi 9. Conjugal is a no-go zone. Kiu ilikuwa inamutambaliza. Akakutana na nyamo kwa msitu. Hold. How do kuwa sabido? Mwanake ni ari arsas. Ni ndina iroda cia nda mutigana na ni. Na ndore aciari. Na ndi mwana wa ndigwa. Nducenjerio mara. Mwanake ndari nyina na mukanio rire. Mwanake na mathina maingi muno muturire-ini atiganwo nake sasa. Abatige na thirikari ni iragwatha. Nio ihinditio thutha uyu. Koguo na gũgũtũma kwa njeri wa uji no wana. Ndigĩteithĩka. Tinda wega. Tukwendete. No gathemba korwo rimũ nĩ mũting'o eri. Wakungĩrĩrwo ithabu. Bye. Usamanie the other place. Ona gĩcaka kandi naguo.